Kilomita 140 kuma muciĩ munene wa Nairobi, nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kirinyaga, nĩ gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita, kĩrĩa kĩretĩĩra ũthondeki wa macani ma mwanya, hamwe namo marĩa ma papu. Arĩmi aingĩ thĩinĩ wa Kenya marimaga macani mairũ, no ũndũ ũrĩa matoĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ macani ma papu marĩa mathundũrĩirwo o gũkũ Kenya, centa-inĩ ya ũthuthuria wa ũrĩmi wa macani ya Kangaita. Mĩaka ta 25 mĩhĩtũku, ataaramu kuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria wa mbegũ itiganĩte, magĩciarithania mbegũ itiganĩte, na maumĩrĩra marĩ icani rĩrĩ ũrona haha rĩa papu. Ũũ atĩ mũthemba wa macani maya ũngĩkanagĩa ngumo thĩinĩ wa thĩ yothe, kĩhumo kĩamo nĩ bũrũri wa Kenya. Thutha wa ũthundũri ũcio, mũmera ũcio mwerũ nĩ warekereirio ũkũre na ũtuĩke gĩcani kĩrĩa kiumaga tũhonge kana cuttings, iria ikũigwo nasarĩ-inĩ kwa ihinda mbere ya kũhandwo mũgũnda-inĩ. Mũrĩmĩre wamo ĩrĩa twĩtaga agronomy nĩ ũndũ ũmwe na macani macio mangĩ, tondũ spacing nĩ ũndũ ũmwe, fertilizer application nĩ ũndũ ũmwe, bringing into bearing nĩ ũndũ ũmwe. Macani ma mũthemba ũyũ moyaga ihinda rĩa mĩaka 4 nĩguo makũre. Ntira macani tutuaga o mathangũ merĩ na mũri, like aya mangĩ ma green. Festus Kafuri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthĩi kĩa macani gĩa Kangaita, na nĩ aratarĩria ũrĩa macani maya ma papu mamũkagĩrwo gĩthĩi-inĩ. Harĩ karani ũmwe wĩra wake nĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga sampling, akoya tũmacani tũnini o ngũnia-inĩ, akamaiga harĩa, akarora kana quality nĩ njega. Mahĩtũkio nĩ maingĩragio gĩthĩi-inĩ, harĩa ikinya rĩa mbere nĩ harĩa matheũragwo na ũrugarĩ wa igũrũ mũno nĩguo matikagagate. Mũgarũ na macani mairũ marĩa matinangagio, macani maya ma papu mathĩagwo na njĩra ya gũkũnjwo na macini ya mwanya. Kuma hau nĩ momithagio na ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thutha wa kũheo ngirĩndi, macani maya nĩ matwaragwo gĩkĩro-inĩ gĩa gũcamwo nĩguo maiguĩke kana nĩ mahĩu. Mũcamo wa papu tea ĩngĩkorwo ĩthondeketwo wega, flavor ĩyo kana mũcamo ũcio twĩtaga bean flavor. Bean flavor nĩ tondũ makoragwo na kamũcamo ta ka mũrukĩ wa mboco igĩtherũka. Thutha wa kũgererio ikĩro ici ciothe, rĩu macani ma papu makoragwo makinyanĩire ma kwendio. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa macani nĩruo Tea Research Institute, macani maya ma mũthemba wa papu marerĩkana gũkorwo na ũguni mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũngĩ tũcokete kuona thĩinĩ wa research ĩrĩa twĩkĩte, nĩ tũrorete ũhoro wa mbegũ cia cai, na mbegũ ici cia cai nĩ ikoragwo na maguta, nĩ maguta mangĩhũthĩka gũthondeka ndawa, na papu tea nĩyo ĩna mbegũ iria irutaga maguta marĩa mega na marĩa maingĩ mũno. No na kũrĩ ũguo, arĩmi a itũũra rĩa Kangaita nĩ macakaĩte atĩ macani maya ona marĩ ma mwanya, thogora ũrĩa maragũrĩrwo namo gĩthĩi-inĩ no ta wa macani ma kĩmerera, na aingĩ ao makona hatirĩ umithio wa kũmahanda. Nĩ kwerĩtwo atĩ aya ma papu marĩgũragwo na thogora wa package 100 shillings, no tiguo gwathire magũragwo na the same price na aya ma green. Kwaya gũkorwo hihi ũrĩmi wa macani ma papu nĩguo thahabu ĩrĩa ĩngĩrehera Kenya ũtonga mũnene. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari hamwe na arĩa othe mekuruhanagia na ũrĩmi na wendia wa macani nĩ marabatara kũgathĩka mĩtaratara mĩandandũku, na mũno makĩria ya kũmatha thoko ya macani maya nĩguo mũrĩmi atuĩke wa kũgunĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangaita Tea Factory, kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Monica Kagoni.